In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Eco on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#. Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburo kwa nyadarwa orerorera Kameme TV. Isha kwa hwaini wa mothe morareri wa Kameme TV na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ mũtambo-inĩ rĩu nĩ cireketie kwĩhanda thaa ĩmwe na ndagĩka 2 nĩ ihinda rĩa gũkũnengereria mohoro ma maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka. Twambe twamũkĩre matemo mamo. Mamwe maria tũgũthagathagĩire mohoro matũra-inĩ. Anake arĩa maratũngirio haro nĩ maabitha borithi mwena wa Nandi Hills magĩthaka puru kwandĩkithia ndũmĩrĩri gũkũ rũhonge rwa EPOA rũkĩranĩra kwambĩka ũthuthuria. Namba nene ya arutwo kwaga kũingĩra thukuru-inĩ cia senior kumana na mathĩna matiganĩte. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũthia wa arutwo kũingĩra thukuru-inĩ iria metĩtwo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũruta mũkana kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mwambũrũrũko ũrĩa wĩyumĩrĩtie ica ikuhĩ wa andũ kũhĩmbĩria mĩtĩ, ĩkiuga mũndũ wothe ũratanya gwĩka ũguo no nginya athũrimwo wagĩrĩru wake wa kĩmwĩrĩ. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo. Riboti icio nĩ tũrakũnengereria na njĩra ĩgwete rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Mũcale mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Arĩ mũthenya wa mũthia harĩ thikũ iria thirikari ĩraheanĩte kũrĩ aciari gũkorwo matwarĩte ciana thĩinĩ wa senior school. Thukuru nyingĩ ciatinda ikĩamũkĩra arutwo na gũtuĩka namba nene ya arutwo marĩ o mĩciĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Aciari aingĩ arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa wagi wa mbeca waya gũcũngĩrĩria arutwo aingĩ kũhingĩrĩrio nja. Thutha wa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩa woyani wa arutwo thĩinĩ wa senior school, mĩhang'o ĩno ĩgũtanyĩtwo gũtirihwo ũmũthĩ, no namba nene ya arutwo matirĩ marekinyia mathukuru-inĩ. Mateta ma wagi wa mbeca cia marĩhi ma bithi no gatagatĩ ka maũndũ marĩa aciari matarĩirie ta mũhĩnga mũnene. No nĩma ciana nyingĩ itingĩrĩte cukuru, matingĩrĩte cukuru na magĩte kũingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na indo cia kũmahotithia kũingĩra cukuru. Na ningĩ thukuru ĩrĩetwo nĩ kũrakorwo kwĩna gathĩna kanini kũmĩcenjia ĩya gĩkuhĩrĩrio na mũciĩ. Tumepatana nazo ni juu nimegojeka, mzee wangu hana kazi
tuna struggle juu ya medication, juu ya watoto kusoma, chakula, mnajua vile kuko sasa. Hata kupata chakula ilikuwa ni challenge, nyumba ni rento na watoto wanasoma. Kwa hivyo tulikuwa na challenge mingi sana. Kuhitukira tafarira ya Ministry ya Githomo ya elimu yetu kuri gikundi kia aciari mahotete kugunika na gutwara arutwo thukuru thutha wa guthinika kwa ihinda. Wanapewa kila kitu, wanalipiwa gharama ya shule, wanalipiwa matumizi ya kawaida, yale personal needs, wanalipiwa nauli ya kutoka nyumbani kwenda shule na kurudi toka shule ikifunguliwa mpaka nyumbani, na pia wanapewa pesa ile ya matumizi yao, ile tunaita pocket money. Kwa hivyo ni msaada ambao unagharamia kila kitu. Wale wanafunzi wamepata kupewa hii msaada leo, hawana lolote la kulipa kwa miaka 3. Na huu mpango ni mpango wa Ministry of Education. Na sasa tunashukuru Elimu Scholarship kwa kutushika mikono, juu hata watoto ni wengi, unakuta uwezi lipia fee wote. Tunapendelea serikali ikiwezekana wazidi kusaidia, namba ya usaidizi iwe juu kidogo. Ona kuhanora uguo, Ministry ya Githomo ni rutite mukana kuri aciari kiuga ni gukorwo gitabania mugururio matura-ini niguo gutigirira arutwo othe aria marekire kigeranio kia grade ya 9 ni maingira thiini wa senior school. Parent who knows that the child or his or her child is at that age, school going age, and is in the house with him, these people will be arrested